tucokerie uri orona na gikamane akorwo agweta kiria kirenderoria ni kimwe maandamano maya ni maraire kana ma Kenya kio ni kiria kia mbere gia keri a Kenya mena thina ungituma moimire nigetha maigwike hena thina mena gubati gukorwo kiromboyo ni thirikari kio ni kio kioria. Okay, maandamano ni ma Raila Odinga niwe witanite niwe ugite ni gukuge maandamano thiku ithatu kirumaniririo ni utumite thirikari yuge ciana cikare micii tauni-ini ya Nairobi na Mombasa na ni ma Raila Odinga na o niguo aturite endete gukorwo kuhana nigetha hote gutwarithia agenda yake na mbere. Gicokerera kiuria kiu ntondu wa haria Gikama gutigeire ni ajita muno direct-ini yake na ndikwenda kumutinia nigetha ndikatinie raini yake ya meciria. Nyanjie na kuga igego rithekagia itimo. Riria turona matatu citirahota guka guku Nairobi na ene matatu riu macigite micii macipakite micii. Riria turona ciana citu citirathie cukuru cie nyumba na to umuthi uraigwa ni nginya rucio na oke koguo weekend-ini ni kuga ati maundu magacokerera weekend-ini kana kuma Jumatatu. Riria ahuri biashara a Kirinyaga na River Road me micii matangihota guka Nairobi na matangihingura biashara ciao. Riria huka na nindakwira nginya andu aria mahuraga iratu na aria angi matangihota guka Nairobi tondu Nairobi gutirokeka na biashara ndirarutika. Hindi ria me mucii ni ndingiuga ati mundu gwitwo Raila Odinga kana njoke ande mwambararia kana ndemutugirie njuge he undu mwega areka. Raila Odinga ti undu mwega areka. In fact ni kwenja arathi na mbere na kwenja irima riria ndigwiciria he mundu wiga undu mwega areka. No maiga Raila Odinga ni mwega his objective has been achieved. Maiga achievement ko achieve gukinyaniria na uguo na maiga ni umuthi niwe wahotana tondu andu me mucii Raila Odinga ni ahotanite na ni ndirenda gukwira atiri gatonye hatire muhotani thiini wa maandamano momuthi na maria magekwo rucio na maria magekwo oke. Kiria kwina kio umuthi ni andu aria maguthie hathara ni losers twinao na losers ni common mwananchi ucio wi mucii utakuona mutu na gatonye ni tuga maita maige Kenyans they live hand to mouth. Mathia makaruta wira umuthi agathi industrial area akarihwo 300 agoka Nairobi akahurira andu iratu akona 500 akainuka hwaini na mutu akainuka hwaini na nyeni akainuka hwaini na nyama akainuka hwaini na nyanya tondu uguo niguo tuikaraga. Hindi iria wira mundu ucio aikare thiku ithatu ndungicoka gatonye tuke haha tuge ati hena mundu wahotana. Kiria kwina kio ni andu aria mathie hathara ni andu aria maguikuruka thi angikorwo hena thogora wa muturire urari muritu riu ona ni hindi waritu hariu makiria tondu mundu ucio nginya haria hanini aronaga akahota kuona kindu gia kuigirira ciana ciake hwaini riu ndagukorwo akiona kindu hau ndetekanya na hivyo ekitajokirie kiria giki mweshimwa Mutonya Raila Odinga ndari ahota kuiguithia andu for example andu agicokia Mount Kenya mamwikirie kura. Yes agikoma andamano ni makeri andu aya atari ahota kuiguithia mamwikirie kura ri thaici arahota ata kumaiguithia marurugane. In fact ndamaiguithetie na kiria mareka ona kururugana makururugana niguo ya menaguo wa kumira guku town. In fact andu aria me muci a Mount Kenya hatiri kindu kiega mangiaria horo wa Raila Odinga nginya acio nini acio 20% mamuikiirie kura hindi no ararugamite president ni njuyo no riu mararigwo atiriri thiku ithatu agikorwo muthenya umwe ni turona uritu uyu ri thiku ithatu ri tukumiriria atia. Kiuria kiuria kia mbere gia keri kia muthia tutanathie kwi mweshimwa Ikonya kiuria gia kendo na njokeria a Kenya mena thina magienda ororo ni thirikari na hihi thirikari thina yagite kuromboya. Definitely Akenya ni meyaritie na njira nyingi muno nikio nginya guthie tu igoti-ini ni andu ta Okiya Omtata no kaigua andu ta Okiya Omtata magitugirio muno ni marario horo wa finance bill marario horo wa thogora wa maguta gukorwo me iguru kuma 8% guthie nginya 16%. Uguo wothe ni tuwi gatonyi no haria turanagwo na mundu gwitwo Raila Odinga na andu Azimio na haria njui atararugamirira mu Kenya wa kawaida kahinda-ini gaka ni ati njira iria ciagirwo ni kuhuthirwo nigetha maundu macio makorwo magikika ticio arahuthira gwike maandamano ni kuga ati mundu ucio riu nginya haria hanini arahotaga kuona kindu kinini angihota kurehera family yake irio na kuhota gwika maundu macio tondu nginya njira iyo nini riu ni athi na mbere na gukundera na ni amihinga. Koguo no etikira a Kenya mena thina munene
akenya mena thina na ni mareyaria thina mareyaria na thina ona makiaragia magire guthikiririo tondu andu ni meyaritie horo wa finance bill na gicoke kihitukio tereke gwire gatonye utiganu wa andu ayeri ndagweta Raila Odinga na Okiya Omtata umuthi uyu ngijuria no uratetera mukenya ngukwira ni Okiya Omtata tondu njira yake ni ati athi igoti-ini na igoti already ni rianjite go suspend finance bill igoti ringithi riuge nyamu ino ti njega ithie ka review nyamu icio arauga ti njega cingithi cieherio ni igoti ni agukorwo aachivite maita 10 moria Raila Odinga areka kiria Raila Odinga areka hari nie ni kuhuthira situation area a Kenya mari nigetha we etugirie na hote ku negotiate na thirikari koguo kiria we areka ni political bargaining power aracaria na Raila Odinga hindi ria guthia heo wiro ucio arenda wa EU na Kalonzo Musyoka atwarwo Senate na Martha Karua atwarwo bunge hatiri undu ungi ukuigwa Raila Odinga akiaria no Okiya Omtata kiria twarite thiini wa igoti kingithi kihitukio ni gigutwika gia kiguni kwi mu Kenya na thirikari no igubuata tondu njira iyo ni mutaratara ucio niguo wa muthia Okiya Omtata watho uyu warugamio ri na wero ndukambe kutithio wira ri Vetro Radio igana ria 95 niki radio igana ria 95 tobe tobi kwa mwezi wa ikonya tondu ri uriga Omtata ni athite wira mwega finance akini rugamitio no watho ucio rugamitio ri mutire murathingata igoti akio ni mongathiri igoti tondu na siro cio uragituwa no gwiciria reke kwira ndumwe na mutonja ndukaingirire horo ucio wa maguta ni utuheneti hinde ni muno horo ucio kuma muthenya wa mbere watwira ati ni ragwithirie by the way tesiringi thatu iragwithirie ciao iragwithia petro na diesel trari horo wa passenger iragwithirie na thimuni na mateni matatu 80 cents tamutombe twehere hau tamutombe twehere hau trari horo wa 16% o hanini mweshimwe petro irari thendi 86 thank you mutonya tia kuheria Kenyans trari horo wa riri ati maguta no ona mateterithio guo Trari horo wa maguta kuma 8% mpaka 16% na igoti ni riarugamia Finance Act maregire gucoka haria mari niki magira reviewga ti me hau thogora uria mari umuthi uyu magira ma reviewga me thogora uria marari me 8%. That is a position kugu horo wa maguta mutonya ni tuheneti hinde ne tutie gucoka hau tuke haha homuthi maandamano mani ma raia kani ma Raila gucokera uria rakwirite last week Raila ni arakora raia ino ndwiraiga aratake advantage ori raia raiga tondu raia ni hatiririku koguo tumi ungijuria maandamano maya ni ma raia irandamana ni ndu waki irandamana against ciugo iria thirikari ino yenyewe yaigite ndirandamana against ati maundu matari ho thirikari ino ni yaigire atiriri ni tukagwithia thogora wa mutu ni yaigire katio matiri magwithia thirikari ino ni yaigire thirikari yothe responsible ndiongagirira thogora wa maguta thirikari ino yaigire President William Samoei Ruto ni waigire we mwenyewe uguo maroka marongerera thogora wa maguta thirikari ino no yaigire atiriri thogora wa muturire wi iguru hingo ya Uhuru in fact turio ndumwe hingo iria twarai na thirikari ya Uhuru na ireragwo ino tuturaga twiragwo ro muthenya tondu twarehirwo kindu gitagwo Uhuru tuhuragiririo ro muthenya na Raila tuhuragiririo muthenya tareke tuyurie atiriri hingo iria Uhuru arariho na cartels ciake icio ciiragwo cartels iria cia ari nacio macani marihagwo mbia cigana kahua karihagwo mbia cigana makiria macini jigana rimwe yo muthe karihirwo mbia cigana mundu wa between 40 na 60 between 40 na 60 twiritwo cartel ciothe cia kahua ni cieherio ni turerirwo horo wa cartel ni cieherio cia Gandamia rendagio hingo ya Uhuru na cartel ici irari kuo ciringi igana rimwe ria 50 umuthi uyu irendio ciringi 30 guku street ni cia Nairobi Iretuguo andu maringirio nguta ngari-ini tuzita nguta kure gwitu Gandamia mararingiririo ngari-ini uguo niguo mukenya araiga hau niho demonstrations ya mukenyeri ati nie ona da produce kindu giki wa mbere gitire na thoko number 2 thogora wa gugikua gutwara thoko ni wongererekire tondu maguta ni mongererekire thitima okoro he kindu kirabatara ku process na thitima nacio ndicigiire goro that is what Kenyans are saying ni hatirire ku
na nĩ tũretĩkanĩria ũndũ ũmwe haha atĩ maandamano matiteithagia mũndũ ĩna maandamano tarĩu ũmũthĩ ũngĩrora the ripple effect ya maandamano nginya mũndũ ũgũtemaga mboga yake ũmũthĩ gĩthĩga ĩrĩa huo Nairobi ndekũmĩtema mũndũ ũtwaraga karia mũtumia arĩa marehaga karia gũkũ mĩkawa ĩrĩa gũkũ yothe nĩ mĩhinje koguo karia kau gatikũnyuo nĩ hathara we all agree no rĩrĩ mũndũ ũyũ areka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ hena handũ ekũhihinyĩtwo ona akĩhinga still no araririkana nĩ mũhihinye ndio tũcoke tũrĩrie atĩrĩrĩ kĩhonia nĩ kĩ who does the backstop with nĩ ũngĩnjũria the backstops with the president na nĩ mahĩtia mũno gũtuĩka atĩ tũrathiĩ State House atĩ tũgathondeka mũcemanio wa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũgĩa na counter demonstrations ũguo nĩguo anake yambagia noguo nĩguo bara cia bũrũri ciambagia ũguo nĩguo kwambĩrĩria Southern Sudan na Northern Sudan ũguo nĩguo kwambĩtie mabũrũri maingĩ mũno magĩte bara thirikari nĩyo ĩna responsibility ya kũgitĩra andũ thirikari nĩyo ĩna responsibility ya gũtua matua marĩa megie andũ na ndĩragire handũ hangĩ ũngĩkorwo nĩ mĩario thirikari ĩretigĩra na maraiga mararĩrĩria ũhoro wa andũ na Raila ararĩrĩria ũhoro wa andũ matiĩtwo nginya on live TV ithe ndio mũgĩthiĩ kũrĩa State House nĩ mũgeka atĩ matiĩtwo on live TV tondũ andũ aya maigaga andũ aya marenda kũgaĩrwo thirikari nao makaiga tũtirenda kũgaĩrwo thirikari ũngĩkorwo othe maraiga mararĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũmwe na mũtũrĩre wake matiũke TV twĩroreire bũrũri mũgima makĩarie tũgĩthiĩ kwĩ Mheshimiwa Joshua maandamano nĩ ma ndũĩ kana nĩ ma Raila andũ mena thĩna marageria gũkinyia gwĩ thirikari ũngĩjĩtĩkĩria no tũtige kũmeta maandamano na no njuge kĩũria kĩu kĩngĩoka kana ũthũkangia ũrĩa wĩkuo nĩ wa andũ kana wa Raila kĩu nĩ njokie wega njuge atĩ ũthũkangia ũrĩa wĩkuo nĩ wa Raila na hena ũthũkangia nĩ wagĩkiuga nĩ wa Raila maandamano to kwĩna mĩrũrũngano ni barabara ndĩrorera ũthũkangia wa indo wa economy na njuge nĩ gũkũrĩtwo Raila nĩ aroneka ta nĩ acindĩte andũ rĩu njũko thirikari yenyewe ĩraiga maandamano ngathĩti ciothe ĩraiga maandamano kĩndũ gĩothe kĩragĩta maandamano we no wĩna rĩtwa rĩaku Kenya tũthiĩ ũhoro wa ũtiga kũmeta maandamano mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo nĩ thĩna rĩu rĩtwa rĩa gĩthweri no rĩtwa rĩrakĩrehe thĩna mĩrũrũngano ĩrĩa na mwambũrũrũko ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa Raila kana Akenya mena kaũndũ marageria kuga njĩtĩkĩria njokia kĩrĩ kĩu ngĩrĩkĩrĩria nyambĩrĩria haha Mũkenya nĩ mũritũhĩre nĩ mũtũrĩre nĩ ma mũtũrĩre nĩ mũritũ Mũkenya ena thĩna nĩ ma Mũkenya ena thĩna o mũndũ wothe tondũ kwĩ handũ angĩendire gũkorwo akinyĩte na ndakinyĩte tondũ kinya mũndũ ũrĩa ũrathũkũma ciringi 200 no ende gũthũkũma ciringi 500 ũguo mũndũ wothe ena thĩna angĩenda kũhingia wa gũthire bwe wenge ya mũtũrĩre twambĩrĩria hau no twĩyũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ kĩhonia nĩ kĩ ndĩna ma ona we bwana Gatonye ngoro-inĩ yaku nũĩ atĩ ona gĩturwa gĩkĩ kĩa president o mũndũ wothe ũngĩahotire na kono wanja kwa wahotire ona kone Raila wahotire ona kone ni acianga pastor arugamite wahotire thina ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũkĩte agacenjia gĩtũmi kĩmwe na nĩkwendete kũgera gacĩra kau na nĩkũnjĩtĩkĩria ndĩgacokere rĩngĩ in fact arĩa magũire macokerie Ngai ngatho nĩ magũire tondũ tie makomeirwo nĩ mũrigo ũrĩa ũkomeire president ũrĩa ũmũthĩ wa kũgeria kũruta Kenya irima rĩrĩa rĩrĩ tũingĩrĩte na thabarĩ ya kuma 2010 o mwaka nĩ kũingĩra gwĩrire thĩna ni ũrĩa ndĩrona haha twengutĩtie kĩureta maandamano na ningagĩtwo thũkangia twengutĩtie Raila twengutĩtie everything kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ nĩ harĩa tũraikara thĩ tũrania atĩrĩrĩ kaĩ tweigĩrĩire mũrigo mũnene tũkue mũrigo tũtakũhota twarehe katiba very costly na tũtirĩ twaka costing ya katiba ĩno twerehera commission nyingĩ twerehera senate twerehera county government tarĩu ũngĩthi ũhoro wa county nĩgetha ũnyite mũrigo ũrĩa kĩrĩa aritũhera Mũkenya rĩ Mũkenya aritũhĩrwo nĩ mũrigo tondũ magoti maratinio na indo iragĩa goro nĩgetha tuone mbeca cia ku finance operations cia honge tũtũ tũingĩ twa thirikari twathondekire ũngĩthi county rĩ kwĩna governor kwĩna deputy governor kwĩna minister ake kwĩna chief officer kwĩna andũ metagwo sub county admin how sub county admin arĩ hena DD harĩa governor arĩ hena county commissioner andũ acio othe mararĩa thirikari maranyua thirikari marakoma thirikari insurance nĩ ya thirikari tũke gũkũ igũrũ atonye nĩ twĩre Mũkenya ma nĩtũtige abana he debate gĩtangĩtĩkĩra ndĩroria atĩrĩrĩ mũrigo wa katiba nĩguo ũragũithirie thogora wa makandamia horera mũtiĩ ũguo mũrigo ũrĩa twĩnaguo wa katiba nĩguo ũragũithirie thogora wa macani na thogora wa kahũa na wa iria na bana tũtũrarĩria Akenya andũ no menye mũthĩ me mũcire nĩ arakaru nĩ kũtĩra wĩra rĩu kũmahenia haha nĩ gũtũma andũ marakare rekerekie point yake
in fact no wega na mona mwezi moikonya na ugete athite mwena wa kwaria ma no wega ndaka join he class ni ndi mwena wa kwaria ma tariki uhoro wa mani atiriri turauga ona tungiandamana mwaka mugima kweta maandamano cost ya kurani thirikari iria tweigiriire for example ugeka costing iticio cia ndirakura the institutional commission icio nyingi tweigiriire ingi cia gender ingi cia icio ciothe tweigiriire tukihoro wa county thogoro ucio minister kumaja wa bunge ma PS ukira thogoro ucio we wothe guthura senate guthura supreme court maundu macio mothe ukika costing turahuthira ciringi kindu bilioni 970 gu sustain thogoro ucio tweigiriire na katiba unguthoma budget ya mwaka uyu ni rungamitio through the finance bill no irahitukire turakofa tuna deficit ya ciringi ta bilioni 720 uguo ni kuga atiriri korwo kimurigo giki tweigiriire ni twegutie ri in fact tugikona surplus na mwezi mwa gatonye we muira ati hĩndĩ tuga kwa na rutwo wira ni hindu ya Mwai wa Kibaki no Mwai wa Kibaki no waturutire kinya horo wa VAT akiruta 12% agitwara 16 kiuria kiria nguririe nduracokia nguririe atiriri ni mane turagitikania maundu macio mothe urauga thirikari yo ri ni murigo yo yakire kunenehia kana ni murigo yokire kuhutha guthia katiba yugite atiriri minister ni either matikanyihire 14 na matigakire 22 na matigakire 22 murigo ni twacagurire igana murigo ni muritu muno PS aria mari kuhiria uhuru tukiongerera kandu ri mongererekeire within katiba ino ndirakwira niyo thina exactly where I sit riu ni ungiajuria thina witu ri ni ndirahoya Ngai turikara thi ta Kenya twethe kihonia gia gutura tondu kihonia kiria tukoretwo Raila ingo ciothe astitaga problem no ajeria akoragwo nayo ni ageithio akahorera athire hindi ya 2007 sawa ona ngurite kiuria maandamano ni maraire kana ni ma mwananchi waiga ni maraire riku na ndira gukwira thina ajeria tukoragwo maandamano mothe manoka ri tondu makome maraire ri ajeria yonekaga ikorwo ya gusastify ya Raila no wanjikwa tigagwo ro mutitu 2007 ayo prime minister akihorera hindi no ngetwe 2017 ageithio akihorera umuthu uyu agitwo ageithio ni ahorera kiuria ni ri Kenya men kiuria kingi Kenya mena thina kama matiri mena thina ni mageretie kuyaria thina wa mbere Kenya ri ni Raila tondu ta utha ici agitwo ageithio ri augaga ni kwahorera Raila hona Kenya ni mahona Raila ageithio ri Kenya ni mageithio twagirwo tuthi beyond Raila tuthi beyond Raila turia atiriri thina uyu tondu munene tukucubu atia koguo mu Kenya ndari na thina ono yo rega maguta me na goro ti thina wake ti ucio thina wake Kenya wothe ena thina including we tondu kwina ungienda gwika utahotete kuhinga na ukiraga okiroko kugeria gucubu thina haya tuthi we gikama no ndurura tuhota guthucokeria ati iti ne nyingi cia gatiba mugacoka mukongerera koguo mukiongerera mu iti mweciragia thina wa uria wa iti nyingi ni kunyiha wanyihanyia kana kuhiria president arathana na katiba ino iria katiba ni hanyugite horo wa CSS gatonye no ona president Uhuru ari nacio na twamari ha miaka 5 gatonye thiini wa debate ri ni kuri indo cietagwo thiori nyingi cia uhoro wa debate na thiori iria mundu gwitwo mheshimiwa Joshua arahuthira ni thiori ingitwo ni real no kwa ihinda riri ti applicable tondu turaria we araria uhoro wa gatiba ya hitukirio na honge igithondekwo no riu turaria uhoro wa garama ya muturire muthenya wa umuthi na tukaiga ni mundu gwitwo Raila no akuruhanio na maandamano kana mururungano wa muthenya wa umuthi no kiuria kinene ni atiriri kiria kirathie gutuma kana kiria gitumi gia kwandamana ri ni gikinyanire ni gikinyitie threshold na giko ni gikinyitie threshold ri niki thirikari ireka niguo gutigirira mukenya uyu rateta no arege kumira bara toria murakiuga Raila ni ekumira bara mukenya no arege kumira bara no ndiye kana Joshua ni uthiete gicagi kianyu ugathikiriria kana ugathie kwanyu kanitha ugathikiriria ukaigua mateta ma andu akwanyu ndiye kana ni uthiete ugeka uguo na ndimwire atiriri tondu mugikoretwo kuo na ni mugithia micemanio omwe kana iri haria na kuria kungi ugikoni ni uroka kanitha gwitu na ni kuturehera uraturehera indo no twage kwaria ni tondu he kindu turenda kuma kuriwe ni tondu maybe kia gitu tutirikitie kuriha koguo no muhaka utunengere mbeca icio no tutigukwira uhoro wa matondu he kiri uratutigira no mungitikira o uria moigaga Uhuru ndarathikiriria ground ri mugikinye ground ri no mumenye atiriri mateta maya ri ti ma Raila ni hari Raila mutongoria wa
kirindi giki mukona niwe mwene mururungano no mateta mena mukenya wothe hihi ri thirikari nikingikorwo ngika tukirikia ndereti eno gatonye thirikari ingikorwo ngika atia angikorwo ni manira thikiriria tondu ni kwa ciumu iraciumu mukenya ndararia no ni iramenya mukenya ni araria muthenya wa umuthi tutira uhoro wa mutu twaikara naguo mieri 9 mieri 8 no haha ni hoka kindu kirari kiokoe mukenya kiretagwo mutaratara wa watho wa kigina wacoka watua utua watho a Kenya makiriraga ni undu wa watho ni undu wa mutaratara ucio riu thina uria twinaguo ri ni kuria atiriri thirikari ino ri irari na opportunity ya guthikiriria ndi mukenya no irameananga irekira kirore kindu a Kenya matarendaga kiratuika watho na nikio muthenya wa umuthi ri andu aria mara support maandamano tire mara support Raila aria mara support maandamano maikarite thiri kana ndereti igie maandamano ri ni acio maraiga atiriri no ugituire wakorire irebe-ine gutari kindu no ugituire ni ugeretie kuguithia mutu ukare mai no ningi haha magutari wagituongerera niki haha insurance hano watuongerera niki haha kanyumba ri watuongerera niki ucio niguo undu uria mukenya naguo thiine wa ngoro yake koguo twambe tweherie Raila twambe turirire mukenya uyu na ndakwira umagare uthie kwanyu gicagi uthie urie kuhana atia na ni tondu ona mucecimi wa mutonya aimire handu ri ni njui ni erirwo kaundu no haria no muhaka atete muthenya wa umuthi erekeire mwerekera fulani no ni oi kwina gathina handu gwenda put on record haha gwenda put on record Uhuru akiuma atigire token ukigura token ciringi ngiri imwe ciagura token 66 yes 66 units umuthi token ngiri imwe ni twiragura kindu token kindu 36 Uhuru atigire sukari kilo imwe ciringi 160 umuthi ni 250 Uhuru atigire beturu 159 umuthi uyu ni ciringi hakuhi 195 Uhuru atigire tukideduct to bea cigana cia NSSF kuringana na cia NSSF kindu 200 mweri riu turarengo bea cigana 6% hura maita wone ni bea cigana ni hakuhi ngiri na kuguo haya Uhuru atigire mobile banking tukitumanira mbeca noti niguo riu bea cigana in fact ukiruta mbeca account ni ugikia mpesa hatiari kindu twarihaga riu ina gorota kigutuma mbeca Uhuru atigire university fee per semester ngiri 32 umuthire ngiri 150 twirie riu itwarie horo wa maturarie horo wa ndinde yakwiria ndokire mwena wa kwaria ma Uhuru atigire thogora wa makademia kilo imwe ciringi 180 umuthi ni ciringi 30 within higuo ndesigweta kana kahua gatigitwo ke kilo ciringi 120 umuthi ni ciringi 55 mundu mundu baria ingitugo cigweta hangu cigweta nginya gutuke atigire thogora wa maguta ma kuria withi riu iguru indo ciothe ni kwambatithia batite na mundu uria watwathurire abote kedekie ndwanyita na mundu uria twathurire atuthu hingo yo thogora ucio gwenda kuga ati thogora ucio atwiraga atiriri ona thogora uyu withi ndoka kurehe maximum guarantee ya mathogora maya ati haha thogora uyu watigwo wa makadamia ciringi 159 ona ni tuka kuongerera tutigirire kilo iriguragwo magana maigana meri riu ciringi 30 maundu mau ni mwakenya marario uhoro wamo ni haria akenya marakarite nake Raila agatikira advantage hadi na hariku handu hau gutire mundu ura support maandamano na gutire mundu ura support uguo maira mahijitwo kindu kiria turaiga ni atiriri mukenya wa kaida ni muhatiririku pio ni athikiririo ona mheshimiwa Ikonya aragweta ni uhoro wa ma na ni turetikania ati thogora wa muturire we iguru
kiria haria turoranirwo na mheshimiwa Ikonya ni uhoro wa kunyitithania uhoro ucio wa thogora wa muturire na issue iria riu turariririo muthe ya maandamano ma actually ndaigua mukiaria uhoro umwe gutire handu muranitwo tareke ngutaririe niki mheshimiwa Ikonya oiga maandamano motire kindu marateithia na maandamano gutire mundu na maandamano matirateithia ni igoguo no onawe no gurauga maandamano matirateithia gutire mundu wa support maandamano no riri hari mathogora macio gweta ri uria mari ri he handu henania no niguo kwa na muturire reke twambe tugithie itare ndenda cruise tondu hau niho ngukite mutonya ijiro na point of order wajiro na point of order no he point itakwenda to lose responsibility who the back stops with who president ndegukua ni kwaria na Raila president ndegukua ni kwaria na opposition tondu maundu maria marario aya maraiga turenda kwaria horo wa thogora wa muturire ni tuke metha-ini twarie horo wa thogora wa muturire na reke ngwire undu umwe president kwinyihia kwaria na Raila ni kuonania strength ti kuonania weakness andu aria marahitiria president reke ngwire andu aria marahitiria president ni andu aria marathi kumwira atiriri ni tuhurire andu a githuri ni tutungane na andu aya tumethere andu angi matungane ati bururi thirikari itume andu a kwandamana kemutonya arie ndagika imwe tuturikie ndira turikie tuna ya maandamano tuthie maundu mangi o ndagika imwe hiyo cokie uguo wothe mundu ugwitwo Ikonya araria ri ni wega ona hatiri undu ndirarega in fact ona hindi ya Moi ri indo icio aragweta ciari na raithi ciukaga ciki tondu o uria turathi no guo no ona mutonya tia kuruma Kenya no inye muigire atia atiriri thirikari ri president William Ruto akiingira oigire atia horo wa mathogora macio aigire ni makugwa na akenya ni makugwa kustahimili maundu macio kiria utarenda riu akenya maramwira atiriri ikoria woigire issue nene ndiuma hau gatonye issue nene yuma atiriri kana ni raia kana ni Raila na wacokia kioria kiu na ndaiga atiriri na ndaiga atiriri kiria kindu cokire mheshimiwa akena mundu tondu ona mheshimiwa Ikonya ni agweta ati akenya me mucie umuthi koguo tio me maandamano mundu uria ukumiria andu umuthi no gutuma andu mahurwo na andu na kugie njuragano cia andu ni Raila Odinga fine okire tucokirie tene ni ugire maya ni maraia aya sawa ira muthenya wa ira Azimio ikirugamira ugire atiriri umuthi tha thita angikorwo wi Mukenya na ni uraigua uhoro uyu na ni urona ni uretikania na ithu na maandamano maya ukire woe thaburia wikire mutwe kana uhura hure that is what they say fine eke tutige Kenya moe ngari cia maige kando mheshimiwa ndeto ni ucokirie angikorwo tugikinya tha thita maundu macio ni tukumona ni tugwitikia uhoro ucio ni ucokirie Mukenya ni mugire aramenya maya ni wiendi ugire te na waiga ni uhoro wa Raila na twakigua ugire maandamano mara tuthiende twene wengi tutige na maundu ma maandamano tuthiende twene wengi ya minister wa wonjoria Moses Kuria thutha wa mĩario ĩrĩa mheshimiwa Mutonya akoretwo akĩgathĩrĩria akoiga mheshimiwa Moses Kuria akoretwo akĩrĩta Shujaa riu kaundu gaka nĩ kambĩrĩirie gũcatch up tondũ minister na representative wa wonjoria wa America nĩ aroigire ndekwaria na extremist ndĩrenda gũka harĩ mheshimiwa Mutonya nĩ ũreciria rĩu nĩ ũgũcenjia mũrũgamo waku wĩgiĩ mĩario ya Kuria nĩ ũreciria mĩario ĩno rĩu ĩrĩa wagathagĩrĩria rĩ no nĩ maũndũ marĩa meho mĩario ĩno ũgathĩrĩirie mũno rĩ nĩ ũreciria rĩu nĩ ũreciria nĩ gũkinya handũ ĩtuĩke hathara harĩ bũrũri kana mũrũgamĩrĩire o hau Kuria ndũkagwagwe amba ũnjĩre hau ha Shujaa amba wĩra Mukenya hau ha Shujaa ndiugĩte ũguo na ndũgaturwo nĩ igego ndũngĩnjĩkĩra kila ciugo kanua coke ũnjũrie so keke nyambe ngũrie kĩũria rĩu direct okay nĩgetha difference okay apologies mĩario ya mheshimiwa Moses Kuria yes nĩ mĩario ũngĩkũmithia na mĩario ũngiuga nĩ kũrehera bũrũri thĩna mũno tondu gutiri na thayo hindi ria maundu macio mareka na bururi ndwakanaga na njira ingi wakana hindi ria andu maracokaniria na njira teyo mutari no baciriru hindi ria ndiraria haha ngagucokeria na noguo na Rwanda kwanjirie ndanjirie ati no ndu munene anjirie na kaundu ta kauguo hindi ria andu maracokaniria miario haha na haria miario ya gucogera ngui tondu hatiri kuhonia ona tumire maundu ma maandamano twi maundu maya megi wonjoria ni hau woria uhoro wa miario ya na niyo ndiragucokeria ngakwira uguo niguo haro cianjagia tondu riu kungigia ningi mundu ungi mwena uyu ungi riu ningi ukumucokeria na tone o teyo acokia nayo
kũgĩe rĩu njokanĩrio ta icio na wanaigua gũgĩcokanĩrio ũndũ ta ũcio ũguo nĩguo bũrũri ũhĩaga na bũrũri ũyũ twanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo mwaka wa 2007 2008 o tondũ wa kiugo kĩnini kĩahũthĩkaga kĩa madoa na ciugo rĩu ta icio rĩu ũraigua rĩu cikĩarĩrĩrio nĩcio cirehaga ngũĩ na koguo harĩ niĩ ndingĩtĩkĩrania na mĩario ĩyo. So waigua minister wa wonjoria wa America nĩ aroigire ndegũcemania na minister wa Kenya wa wonjoria nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩno hakiri ciaku kana meciria maku marathire kũ? Very sad ati ambassador especially mũndũ wĩna delegation yumĩte kuma bũrũri ũngĩ akĩaria angĩkorwo nĩ akũhota kwaria mĩario ta ĩyo na nĩ rita rĩa kerĩ tondũ nĩ kũririkana nĩ mararĩ macemania ofici-inĩ araiga ndagũthiĩ ofici rekwa delegation mucemanio araiga na mucemanio ucio tutigwĩtĩkaniria naguo tiga kwaria na mũgambo ari ũrĩa ũkwaragia na toni ya maandamano cokia toni harĩa yuma cokia toni harĩa ĩrĩ you see either we no ũraigwĩka ona waria kahora hena nĩngeragia rĩmwe kũ differentiate Moses Kuria mwana siasa na Moses Kuria ũrĩa what's the distinction though icio nĩ mwana siasa na nĩ minister rĩmwe athi na toni ĩyo ya siasa rĩ he handũ haingĩ mũno wiguaga ta aragweta ciugo citarĩ njega but on the other hand ndamũrora rĩu ningĩ economist ndĩ arathi gũcaria delegation na icio gũtwara ũhoro wa minister my friend niwe ũcio ndĩraria ũhoro wake nowe hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩramuona rĩu ningĩ agĩthiĩ akĩaria na delegations ya mabũrũri marĩa mangĩ akĩrehe investments ũhoro wa industrial park o county ũhoro wa kũrehe EPZ na kũciongerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngona rĩu Moses Kuria ũngĩ rĩu genius ũrĩa rĩu ũrĩa niĩ nyendaga kwĩnyitithania nake you know no nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩ delegation ĩtongoretio nĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie delegation ya kuma US no gũkorwo gũkĩarĩrĩrio mĩario ta ĩyo na ndakwĩra especially kwanja agĩũka kĩhinda-inĩ kĩrĩa nginya bũrũri rĩu ũgagaĩte ugacoka ũgatuĩka rĩu na ithuĩ no gũtũra tondũ agĩkuotu we ona ndanakuotu ũhoro wa maũndũ ma bũrũri ũyũ na njokanĩrio cia bũrũri ũyũ hihi ndaiguaga Gĩkũyũ koguo ndanaria ici ndaiguire akuotu hihi ũhoro wa tweet ekĩrĩte ya maũndũ megiĩ Sudan you know so angĩkorwo nĩ maũndũ ta macio na especially maũndũ mangĩrehe na niwe mathĩna marĩa me kũndũ ta bũrũri ta Sudan rĩ ndigwĩciria onawe no wĩtĩkorwo ũgĩtĩkania na maũndũ ta macio no wone Moses Kuria ahana na yambĩrĩte harĩ thirikari ya Kenya Kwanza no kokio nä kä ritå tiga gå cokia må tongoria gå turwo nä igego gå turwo nä igego tikwenda gå turwo nä igego Joshua tondå anga nä må tonyo na ikonya horo cio maandamano nä å kå mahutä tie må no nä kå njä tä kä ria ngitanoka horo cio ndågacoka maandamano please Moses ndä kie na kuga å atä nä ma må tå rä re thogora nä mongerere tiga gå coka hau tondå please na gä tä o kä ingä tondå mathaa nä gå thira marathiä tåke haha tondå president nä akoretwo na thabarä nyingä må no cia gwetha onjoria so meciria maku marathire ha hä ndä ä rä a waigua andå ta bå rå ri wa kweka gä tä o ta America hĩndĩ ĩrĩa maroka marĩrĩrie maũndũ ma wonjoria maũndũ marĩa matũmĩte president atũre thabarĩ rĩu nĩ moiga tũtikwaria na mũndũ ũrĩa ũhete wĩra wa wonjoria ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa kĩeha hau mũndũ wothe nĩ akũbatara gwĩtĩkĩra ũguo tondũ bũrũri wa Kenya twĩ handũ harĩa tũngiuga tũrageria kũ increase production na capacity itũ nĩgetha tũkorwo na kinya mũkenya korwo na ũhoro wa ũritũ wa mũhuko wa kũhota kũgũra na njĩra ĩmwe ya kũ increase capacity ya mũkenya kana ũritũ wake wa mũhuko nĩ kũrehe iganda kũrehe onjoria mohoro macio ma investment ũguo rĩrĩa mĩario gũkorwo ndĩnahanĩka ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ maũndũ marĩa tugaga atĩ gũtirĩ nyũmba yagaga gathĩna kayo rĩu nĩ ũrĩa tũkuga andũ nĩ ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia ndeto ici cia mĩario ya Moses Kuria we warĩ twarĩ nawe actually Ngai nĩ mwega tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ wamĩgathĩrĩirie mĩario ĩyo no ndenda gũkwĩra ũhoro wa mani atĩrĩrĩ so rĩu ningĩ nĩ wacenjia nĩ mũgarire ngĩrĩba-inĩ mũno ndũhorere ikonya my brother ũhoro wa mani atĩrĩrĩ gũtĩra kwa mũcemanio kwaragĩria ũhoro wa investment gũkorwo tũtarĩ na CS witũ wa trade mũcemanio-inĩ ũcio ti ũhoro tũngĩkũngũĩra that's one no twambe twĩũrie atĩrĩrĩ ningĩ rĩ Africans kĩrĩa tũkoragwo tũkumĩtie kaingĩ nĩ ũkoraga mũthũngũ tiki arakumia ona tũngĩcoka harĩa 2013 tũgĩthura president ũrĩa twathurire na ngoro njega mũno retired president nao Uhuru wa Kenyatta mena mũnini wake William Ruto twamathurire tumendete kinya thũngũ makarigwo mwathura andũ tũthitangĩte so ona mũkenya gũkorwo endete Moses Kuria mũthũngũ no akorwo understand tũmwendeire ki
twendeire Moses Kuria ki uguo ni to understand kinya haria muthugu araumana tabotige guthingirira faini directly uga either no support no koretwo Moses Kuria ogwa koretwo hana ndakagwagwe athina be na kwaria athungu menda kwa kurevia biashara mare kurehe o mundu wothe ne no utige kugerania maundu ndakuria atiriri do you still support to no support aga merio Moses Kuria akoretwo akiaria ri umuthe no rame support mundu wothe akona na kanya ga gukorwa a better person mundu wothe including we ni ogeragia o muthenya gutuika mutangathi mwega gukira uri urari ira ona nie no nyenda gutuika muteti mwega gukira uri ndirari ira ona CS Moses Kuria ona akiario ihenya-ini ria gutuika a better CS kuri uri arari koguo the ndanyita hindi ri areka maundu macio kyo ndanyita Mheshimiwa Joshua ndakuria kiuria direct riu wambia kuhunjiria na watuika motivational speaker ndakuria atiriri miario ya Moses Kuria iria koretwo akiaria hindi wenge no amigathiriirie umuthi wi haha no urona ni miagiriru athie na mbere ogwo arathiete kiria kibataire kurungwo Moses Kuria ni njamba ya ruri ni mundu mugi ni aramenya haria agirirwo kurunga ndakane kogwo rucio kogwo miario akoretwo akiaria muthenya wa muthi ningi no eciria ti miega kiria ndireka Moses Kuria angiuka haha Mheshimiwa Gatonyi aguka akuite ngari yake ina federa ya bururi wa Kenya ndirahe gitio federa ya bururi wa Kenya iria ngari ni ya Moses Kuria ndakuria kiuria unjokeria akondu na njauga na ndigimena ndigimenwo na ndimene Mheshimiwa ndakwira akondu na nja ndugaconoke kuga ndiri na nja no kiuria kiarito hari ndugaconoke kuga ni kiarito ndakuria atiriri miario iria wagathiriria ya Moses Kuria ri umuthi ni uramigathiriria ndakora o mundu o muthenya akoragwo akienda become a better person so na njira nguhe miario no na ru timiega ndiagiriire koguo you want to change the position ona Paulo ri augaga atiri kirikaniro na muthomu wa kirikaniro hindi ndaeta mwana ndekaga ta mwana no ru ndi mundu mugima ndireka maundu ma ugima maundu maria mundu ekaga rucio ri tutie gutura hau twarie maria marekeka umuthi my friend Gatonye ngurire ni kuri andu metagwo motivational speakers na makoragwo na thiori njega muno cia muturire and I think my brother Joshua muthenya wa muthe ni atuikire mundu ucio arenda gwetha kiundu kihana tari wagiriru ndirenda kuringa mundu ndirenda kuma haha ndi mundu mutheru ndikerwo kuri undu njugire utagiriire na kiria gikiega ri Gatonye ri nikiragwo ni kiega na kio kiria giathuka ri giathuka ni giathuka kana giathukira gwitu mucii ni njugi atiriri uhoro ucio urahanikire gwitu mucii na ni ndoka kuumithia uhoro uria wiho ni atiriri na ni twaigire haha na ndire ni hindi wengi ndokite kuga tondu ndakurire muthenya ucio ndeimite Koinange tondu ni twetitwo andu acio a Koinange muthenya ucio twetitwo maraihu ni twetitwo manyamu mau undu wa keri tariu ri uhoro uria wiho na wa mari miario ya Sudan yari kindu kirito muno ndakuhe kanya ugacokia kiuria no riu kana ku consultation yathi na mbere we come there number 2 ona ndi ndona consultation itere irekwo muthenya wa umuthi number 2 no menye umuthi deliberately ni wona tutire gutinerwo ati he mwena wa hinyiririo uriku kana uriku no ndirenda kuga atiriri tari ungirora Twitter ya Moses Kuria as a minister he ciugo utangitarajira gukora kuu wagirirwo ni gukora ciugo irendia Kenya ciugo irendia kiria gikoragwo gigikurio Kenya kiria githondekagirwo Kenya tondu ni minister wa trade no ndwagirirwo ni gukora thuguri ya siasa thuguri ya ati kuraturidwo accusation cia gisiasa kuu twagirirwo ni kuona trade international ikigerera mitandao-ini ya Moses Kuria umuthi turakora ki kwi mundu gakua Wednesday na thikwo Saturday niki kiu turerwo na turerwo no mundu wa gikiro kiriku ni njugaga atiriri Moses Kuria ni Moses Kuria whether wira ikito not na ni watwirire twakimucagurite ni tondu ni kuhuthira ciugo wega no riu ri Moses Kuria ni atigire gutuika Moses Kuria ucio akiingira wabici itagwo ya minister so tura expect ti Moses Kuria tura expect minister wa trade uri ungihota kwaraniria na delegation ya trade internationally not mundu ugukorwo akiroka rais arafu agetua international agirirwo ni gukorwo oko ni muhiu na riu uguo niguo motivational speaker wa muthenya wa umuthi ndarenda gukorwo e muhiu kana e muhoro arenda guthakira haria gatagati niguo ndagakorwo ati he kindu angiuga erwo ni Moses umuthi ni uhurire no tutire ha kuhura thirikari
tutire haha kuhura minister twi haha ta nuona mundu uyu okite e wanyu thiini akiona kaba guikara mwena wama no nawe no ngwire muthenya wa umuthi ikara mwena wama na ndugakorwo na struggle na uri uraria thiini wa ndereti ni tondu ni kuri Moses Kuria uria wari mubunge wa Gatundu uria waruagira giturwa kia governor wa kuria gugwitwo Kiambu no ni kuri na Moses Kuria uria riu niwe cabinet secretary na giturwa kiu ni kiri decorum yakio kiturikie na mheshimiwa Ikonya turikie baratha ya muthenya wa mothe ni nguciria kwenda kuandanda mura debate yo hanini na mejabia na Moses Kuria na bejuge Moses Kuria ni it's on record history yakwa na Moses Kuria ni wekaine na murata wakwa koretwo twarithetie tutwathiete gathabari kana nake na no njuge Moses Kuria aturite tetwo njamba ya ruriri no nie kuri ni umuthi ni thoni cia ruriri ungijuria tondu ciugo iria ima kanua-ini ka Moses Kuria ni ciugo nungu ni ciugo itari na kihariro na ni ciugo ingicungiriria nginya ngui ni ciugo itari njega oro no hanini tara kuguo niki tondu hingo ria guthio karugama ta stadium kundu kwina ciana cigukite tondu kwina muini ugukite na andu othe ni mendete meini eini ugacoka ukaigua mundu ati ni gweta kiga kia thiri ikiga ginya na nikio twikiraga nguo ni ndu wa kuhimbira ciega cia thiri riu guthio kianikaga ciugo icio kiugaga ni gwika ciugo ingi ta guthuguma kwa mundu nja kana shwari Moses Kuria ni muthuri wa kiama ona kiama-ini tutiaragia uguo athuri a kiama matiaragia uguo ndeto cia guthuguma kwa mundu icio riu no waririe mukiaria horo wa handu hi mwakiri ngui na mwatunyana mutumia kangiru ta kiu koguo ndireta kuga atia enda wigiririki eta mundu wa mbere mutongoria wa ruriri nda koguo gikuyu-ini tutithiaga uguo muthuri ndaragia ciugo icio mbere ya ciana na njira ciothe ungenda kumurora nacio hatiri handu ange justify ati ni akite wega ciugo ici ni ciugo ingicungiriria ngui nginya cia ngui bururi-ini turora mundu uyu gwitwo tai aturaga mugwetaga guku atuga ni arari America ni mari na tai na ki tarora njono ati mabangite mucemanio kwa Moses Kuria office ati ni ekwaga guthie tarora njono ati ni eguthie mucemanio wina delegation ya trade andu a Kenya na America akahingiririo murango-ini shwari no menye America ni force umenye turario horo sub-Saharan Africa makiuga atiriri ni turenda kuongerera exports na imports haria tutrendagira nigetha wonjoria wagire muno makiria tondu no menye Kenya ni very strategic is actually the gateway of East Africa rukuguo actually Eastern Africa ugenda guka Eastern Africa the Uganda uthie Tanzania uthie the gateway tugani Kenya rukuguo ujuko rijiriro ni riarehe thina rijiriro ni runungire ni kwaririo urue na gutuika kuigua machuga horo wa extremist ni kiko kitu muno thino international circles no ndo riraritio horo wa Sudan ndeke ngwire ki muthire wa mbere wa bururi inioneka ona docket iyo ni guturituhira tondu riu njiko ni bururi umwe waigo uguo mabururi bangi matikwenda kwi associate nake no menya kundu kungi mabururi ta Britain nake nginya kugweta kiugo kia urathoni ta kiu minister araga resignite so ti wega na kwaria ciugo ciigie horo wa ikuo na andu on the same breath jaririe atongoria itu agikuyu tondu to Moses Kuria mena wihuri wa githuri jariria agacagua wa deputy president jariria akimani wa icungwa a bururi uyu jariria ndu acio ndimaririkania atiriri githuri giki turehura oro muthenya gutie kundu tugutwarwo ati ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkũbariana nao fine nĩ wega ũkĩgotera indo cianyu na gĩkũyũ tondũ no wega no kwĩhũra gĩthũri ũtitũragia mũndũ we na position of power ona gwaku mũciĩ hingo ciana ciarehe mbara kana ona hingo mũtumia waku eka ũndũ we nĩwe ũgũtĩkaga responsibility tondũ gũtingĩgĩtũra mbara nĩ mamenya atĩrĩrĩ kwĩhũra gĩthũri na ndĩronire mabundithĩtie nginya andũ mamarũmĩrĩire thutha ndĩronire mũndũ ta Ngaru ya Junior akĩhũra gĩthũri shwari andu aya kindu kiria gikite ni kurio ni power na thabari ya kugwa yambagia muthenya uria ukambia kurio ni power. Okay, haya ke tukinyie ndereti tuhau na thegio aheshima ni ndo kathini wa baratha na heshima mutonya na mheshimiwa Joshua kuira mundu handu haha nduthiite wega ti kuga ni wa mumena koguo mutikanetĩgĩre in future niĩ ndĩ Joshua Rago njĩtĩkĩtie nĩ atĩ mũndũ waku angĩhĩtia ona kana gaitũ nĩ tũkahũraga na tũtikahũraga nĩ gũgathũra tũkahũraga na wendo ithuĩ tũhũragĩra nyũmba atĩ ndũngĩmũhũra atahĩtĩirie kwa kĩhĩtĩirie kĩganga-inĩ maũndũ ma mũciĩ maciragĩrwo nyũmba rĩu tũtingĩgĩũka gũcirĩra maũndũ Mũamerika nĩ ũrakĩmwĩrire rĩu tũrumia Moses Kuria tũtinaiga tũmũrumia
no wega kwira mundu haha ti hega twamwirira nĩ twagire haha ti hega no gatonye tondu riu ri oro wi America ri twĩtĩkanĩrie ithuothe twĩ baratha haha tũkiuma haha na no nyende twĩke ũguo tũhoe andũ aitũ thayũ thayũ andũ aitũ thayũ angĩkorwo kuma nyũmba ũthiũkagĩra tigana kuongerera ng'ano nyingĩ tiga kuongerera ng'ano nyingĩ tũiga thayũ na twarĩkia baratha Tũiga thayũ. Joshua roge na thayũ no gena gukuna na agĩe na guokũna ikonya ũragĩa na thayũ na ũgĩe na guokũna ũcoke mwena wa kũnyitĩrĩra thirikari we thank you so much reke tũrĩkĩrie hau thank you no ririkane